Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ibere ya kufafa Mara ngombe na hoya Wewe kagai wako Nikyo daika niwe kawaga Ibere ya kufafa Mara ngombe na hoya Kagai wa
Asante sana Niwe Yesu, wito. moyoni Watutulia mwosaida. mwangu. Otukuna muthenya. Niwe ukoragwo na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Niwe ũtũrũagĩrĩra mbara ciothe Mwathani. Nĩtũiga tũnĩ wega Ngai. Nĩtũiga tũnĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩtũiga tũnĩ wega nĩ wĩhokeku waku Ngai. Nĩtũiga tũnĩ wega nĩ gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Nĩtũiga tũnĩ wega Ngai nĩ kũmenyerera kĩgongona gĩaku.